Ino ni barabara ya kuma Njoro guthie Mau Narok. Gatagati ka mithemba ngurani ya ngari iria irahituka, no ngari imwe tu iratuguciriria maitho. Ino ti nduthi na ti tuk-tuk na hatari nganja, ona ti ngari iria tumenyerete kuona o muthenya. Shemania na Peter Chege, uria uikaine ta Chege injinia itura-ini riri ria Kihingo, kumana na utaaramu wake wigie ufundi, ona thengia ya gukorwo ati ndari ingira kirathi kuthomera kothi o yothe. Riria ndonire nduthi ni iguritwo muno, na ngiona nduthi ici cia kura imwe ciathira bodi ni kuigwo ciraigwo nyumba. Ngiciria nduthi iyo na injini ti njuru ri, ni atia ungi ingika tiga uria irutaga ta nduthi, ikorwo ikiruta wira ungi wa bata nginya gukira uria nduthi irutaga. Riciria riake rigiciara ngari ino ya maguru matatu iria yuikaine ta tuk-tuk, na thutha wa kuona ari no hoti, ningi aracoka riko na guthondeka ngari ino iria iri no hoti wa gukua urito wa kilo 700. Kundu kwi ndoro nyamu ino ndingikwama ta nduthi, na no ikue murigo munene gukira nduthi, na maguta inyuaga exactly ta nduthi, tondu gaburaita karia ndumirite no ka nduthi. Kiria gitari bata kuri we ni utonga munene kuri mundu ungi, kuona Chege ahuthagira macuma maria makuru na maria matetwo guthondeka kindu giothe kiria angienda. Indo ciothe ni cia kuruta gwa scrap. Ngathie ngarogota cuma iria nguru istari njuru, ngoka ngacinaniriria ngeka setting ya engine ni undu wa kuruta tu hakiri-ini. Ona thengia ya gukorwa akihuthira engine ya nduthi, Chege agatutariria ati ici cieri ciri no tiganu munene. Nyamu ino ingianjia kuruta wira uguo nene, tondu ni kumiria kindu ta mboga mugunda, mahuti ma ng'ombe, ikwenda nginya tani boy uracuhirira na hau thutha, tondu ni kindu kinene. Koguo ndiri huthiragwo ta uria nduthi ihuthiragwo ni mundu umwe, irikoragwo ikihuthirwo ni andu aingi tondu nginya ona indo iria iraruta ni nyingi. Chege ari na itanya ria kugacirithia ngari ino makiria, akiuga iri no hoti wa kuruta wira muingi gukira uria iraruta umuthi. Engine ino tondu ni kuhota gukururia urito wa 750, ndireciragia ikinya riria ringi riu ingithie ingikorwo ndi no hoti engine ici cire igiri no cihote kurima ta itinga ciena icembe thutha. Ucio ni undu wi hakiri-ini ciakwa biu korwo ndateithika. Mutumia wake ni umwe wa aria makoretwo mamunyitirire na njira nene gukuria kioneki giki kiria kuringana na aria mamurigiceirie kingitungatwo no gituike kiguni kinene kuri aingi. Ona njira ni agutura tukutuku ni ndona atari itheru gaka aturire ka maguru matatu, ni aturire na agitura na ngiona ni undu eka mwega, na ni ndimumagiriria ngamwira ni tuguthie mbere, tondu ni tuge nduthi yothe ingirema mundu wothe itura riri ni Chege uthondekaga. Engine ingirehe thina ni Chege uthondekaga. Wantari ajire uthondeka tukutuku karia tukutuku ya mbere ari monaga tari kuguru kagurukite, no mwisho makira he no ndu areka. Ugukiri uguo ni ikiti hoya kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru kumuhura njeki kuona ugi uria ari naguo no utuike kiguni kinene kuri makiri ma mbeu njithi aria matari wira. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.